marekia kwenda makehumbo magetumuma na matumuma makemberia guturehera shi na sha aitiraruta ke na wamera zinafanya kazi eure ni marerwarao ni marerwara magathie thibitari ngiko gatege magathie ithue muthini tugatigwo nake na shi na sha ucio ni utumumu no kaha tono ne twageire utumumu na ithue tukamberia kuga karimu todo utumumu no atohumberi ona mundu arogamaria ma we tutigithirie wira waku niki ni ari tari utigare tuikare no utumumu gitumumu gitingihota wewe mutumumu ona thiini wa kanitha twina utumumu mwe nyonete kuma ndoka guku andu maretua imenyi wageria kumera uria tugweka kimenyi no gathio kera andu mwaki-ine mugutongorio ni gitumumu kiriko hau yo ni ndarikia. Number 2 tukerwo atiriri murutwo ti munene kuri muritani na haha niho hena namba ĩrĩa nene tondu andu oge wa mathuko maya maretu uria marathoma thoma gia digiri 10 no ririkane wewe warutirwo ugeno ni murutani waku na ni njokageria andu marahurwo tene ngatho andu aga thukuru getagwo ECDE ni mukoe kau mwarimu wa ECDE arutaga wira uriku wira uria muritu muno thiini wa muturira wa mundu anaweka msingi na wewe waneneha ona acio tureta itumumu magereire moko-ine mao mwarimu ucio wa guthomithirie kumira uthie kioro no handu ha umunyite na gitio kambiria kuga nyinyi ni walimu tu wa ECD tu mwalimu wa chini kabisa tukagaga kuririkana gutire hende murutwo agakira mumuruti gutire hende ona yo gakira fatha tondu fatha no ureka atia gutire hende gakira moderator ucio wa mwaki tondu wendo agithurirwo no akinya haria ona nduraria kandu aria ngimeke atia ni gwitua ki to kimenyi wa ngugugu tondu niwe uwi maundu the know it all twacoka twirwo atiriri gaka niko riu gakuite uhoro wakwa wothe utanamba kuona mugogo weritho ria mundu uria ungi wambe urute aca ni uguo ungi we utanamba kuona ihuti ritho ria mundu ucio ungi wambe wone na nigetha wambe urute mugogo ucio uhote kuona ucio niguo tureta atia uhinga tondu andu aingi muno twambaga kuona mehia ma andu aria angi twambaga kuona mahitia ma andu aria angi na uria mahititie then makwa moneka nigoragwo ndinyihitie muno nigetha thie njuge ona makwa nimo maingi na twerwo atiriri no nginya wambe wone mehia maku ndukae gwika atia gukua tondu rufua rwa gikuo riu guku gwitu ri nitwehagia na ngwanirira uguo muiguo ni inoro ni mwehagia no mundu ungiehia ni nyuambera gwika atia kumurumia no ni ndigamba gwika atia tamba unjorote uguo uria muorotanaga mundarita ndunjorote jorota wega uguo njorotete tiga gukunjaga akanire he kira kiratuma nguri utiga guko ta njorota uguo ndunjorote kila mtu ujorotete na ciara cigana ujorotete na cigana kimwe tu wewe yorotete na maigana maita maigana na kio giki gikauga atia Ngai ni muira tura wonanagiriria andu aria angi no we ndureka atia na ni ndera andu angi hange nyuma mitha ndamera atiriri tarwa kana kanugu ona kana kanugu raciarwo kanina mwaka umwe no nginya gatwarwo ku
kehigaine kana toro kehigaine gweka atia gakamba gagakurutithio gakaiguithio ruo gagaconorwo na kiahona gagacokio haya sikihamba muti iguru ni uraciona ciambaga atia ciumanite thutha na niho muthwari augire nyani haoni kundule ndirona uria ina kironda giconoku kinene muno nginya kiraita thakame irona hau niho turi tukoragwo twihinga tondu ithuĩ turona mehia ma andu aria angi orota andu aria angi we ni urerorota muciĩ gwathoka no ni muthuri kana ni mutumia ni mutumia muthuri nake ni arona mehia make na ithuĩ ciana twathoma twathie no mũru ni baba kana ni mami ni aciari aitu tondu matiatuthomithi na riu ri tarona bururi witu turorota u wacha kusema hiyo wewe turorota u ucio no ndungiuria atiriri what is my contribution jikite atia nigetha tukinye hau mahetia makwa mari mariku nigetha nginye bururi wakwa hau turorotana onacio me hau marorotana ningania ni Mount Kenya ni ngania kotangiamba wiurie Kenya ri ngumikira atia gukira uria ingijikira tondu ithuĩ turi akuorotaga mehia mene turi agucukanaga na twacoka twerwo atiriri kaka niko ka muico muno hau aborute ihuti ritho riaku mugogo cia borute aba wambe wicokere self introspection nyambe ndirore nie nyambe ndiurie ni haroe nie rwahũrĩire ni hambura yangĩrĩire ni hambura yanjurĩire itanamba guthie kuga nĩ ng'ania na ng'ania na korwo narĩ korwo o mũndũ nginya thĩinĩ wa family citũ amba gũikara thĩ eyũmbũmbanie ecokanĩrĩrie amenye mahĩtia maya mothe nĩ makwa mahĩtia maya mothe nĩ maitũ and we carry the cross both of us ithuothe hatarĩ mũndũ ũrorota ũrĩa ũngĩ itũũra ritũ rĩrĩa hĩtanĩire kũ wĩtĩkia witũ rĩ kaguĩrĩ wathire kũ tiga kuorota arĩa marĩ mbere yakwa reke nyambe ndĩyũrie niĩ nĩ ha ndahĩtĩirie twacoka twarĩkĩrĩria twerwo atĩrĩrĩ o mũtĩ mwega ũciaraga na gũtirĩ mũtĩ mũthũku ũngĩciara maciaro mega gũtirĩ mũtĩ mũthũku ũciaraga maciaro mega tondu o mũtĩ ũmenyekaga nĩ ũndũ wa maciaro maguo we mwene twerwo atĩrĩrĩ ndũngĩthiĩ gũtua ngũyũ mĩigua-inĩ ũgũthiĩ gwetha mũtĩ wake ndũngĩtua thabibũ thĩinĩ wa mũtĩ wa mĩtare mũthabibũ ũciaraga na nĩ kongo nyitithanĩtie ngauga o mũtĩ ũciaraga kũringana na mũthemba waguo na twerwo atĩrĩrĩ mũtĩ ũcio mwega ũgaciara matunda mau mahana taguo na matunda marĩa mega niho tũkwĩyũria atĩrĩrĩ we nĩ ũraciara maciaro mega nyine njiaraga maciaro mega ithuĩ Ngai ya igũrũ angĩtũrora rĩ angiuga maciaro ma Kristo akague mahana atĩa tũraciara maciaro ma mũthemba ũrĩkũ nĩ twatukanirie nginya mĩtĩ itũ nĩ twatukanirie nginya mĩgũnda itũ ya wĩtĩkia na nĩho ngũgwetete ndauga akorwo wĩ mũkristo mũgatoreki ciara maciaro maratwarana na ũgatoriko gaku okorwo niĩ ndĩ mũcũa reke njikare ta mũtumia mũgatoreki okorwo ndĩ wa cama reke ngĩe na cama ũrĩkũ nginya gwaku mũciĩ nĩgetha andũ monage okorwo ndĩ mũyuthi okorwo ndĩ ciana ici citũ cia PMC no nginya njiare maciaro marĩa maratũrana na rĩtana na nĩho ngũimaginaga ũtukũ wa ũmũthĩ ta imagine Father Eriki nĩ father wĩna mĩaka ĩyo yothe nayo na niĩ rĩ handũ hanjiare maciaro kũringana na rĩtana rĩakwa ta father rĩ ndĩraciara maciaro marĩkũ ngũĩ rũmena njuko na ingĩ cia gũkũ kwanyu mehemehe ona mũrĩonaga father ahana atĩa mũrĩonaga father wanyu ahana atĩa
nigote ewe mukwaya niraciara maciaro kuringana na ritana riu wititwo ta mukwaya we moderator nindiraciara maciaro kuringana na ritana riu njititwo ta moderator wa kanitha kana nie muthenya riu hano horo ri muthenya ndiraciara maciaro mega muno makuringana na witikia wakwa egwatuka maciaro no ndiraciara muthenya wa Sunday niguo njiaraga maciaro maria mega kuma Monday nginya Saturday ndiraciara maciaro mariku ona ngoma mamwe ndangika atia ndangienda kumakuhiriria tondu muthenya ndi mukristo muthenya ona Maria mutheru ni kunyakwo ona angioka kuria mwero wa Kristo ndinyitaneirie ona ungitheca uguo ndingika atia ndingiura ndoima ngetie ria no njure ukristiano no njure witikia uria njitikitie mathina moka ngariganirwo ndiu ngathiĩ kũ ngathiĩ kũhoerwo no ta imagine mũndũ aroria mũkũri no na no wathiĩ kũhoerwo kaĩ baba atahotaga kũmũhoera wĩtĩkia witũ ũciarage maciaro kũringana na ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ gũkorwo kanua gake karagia o maũndũ marĩa maiyũrĩte ngoro-inĩ mũthũngũ augaga atĩrĩrĩ open your mouth and I'll tell you who you are. Show me your friends and I tell you what kind of a person you are. Show me where you dine and I'll tell you what is in your stomach. Ndaria gĩthũngũ hau hingũra kanua na nĩngũkwĩra wewe ũũ nyonia arataku na nĩngũkwĩra we mũndũ mũthemba ũrĩkũ nyonia arĩa mũrĩaga nao na nĩngũkwĩra kĩrĩa kĩnda yaku mũkristo mũkatoreki ũmũthĩ nĩguo ndakwĩra gĩcungi nĩ gĩcungĩte ithuĩ tũtirĩ andũ a gwĩtigĩra nĩgetha ndĩyũrie rĩ ndacungwo rĩ nĩ niĩ maragara mau ma gũteo maikio na kũu nja niĩ nĩ niĩ rĩũmba rĩrĩa rĩtigarĩte rĩpiwa tondũ nĩrĩgereire mwaki-inĩ nĩ tũkũgerera maũndũ maingĩ mũno maritũ na mena ruo no nĩ ngũrĩkia mwena ũrĩa ũngĩ ndĩpiwa nĩ maita maigana ndanorota andũ arĩa angĩ ngĩtuaga nĩ niĩ kĩmenyi ngĩtuaga nĩ niĩ mwega mũno makĩria ngĩtuaga niĩ ndiĩhagia no nĩ niĩ ndĩrorota andũ arĩa angĩ ngĩmeraga na hakinya hau ona nĩ niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ aya ona matigũthikwo nĩ batha ũyũ nĩwe wagũthikwo no wagũtuire njanji we na mũico wa ũhoro rĩ o mũthenya ndokĩra ndakoma nĩ batiĩ kwĩĩkĩra ratiri-inĩ njũrie atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ tũgĩtũngana na Kristo ũguo rĩ angĩnjũria matunda makwa nĩ marĩkũ kana ingĩmũnengera matunda marĩkũ aingĩ nĩ tũciaraga matunda mangĩ magaikara nginya makabutha tondũ ti itunda rĩrĩa rĩgũkenia Ngai aingĩ aitũ matunda maitũ nĩ ma kahinda kanini magacoka magathũka rekei tũtuĩke mũtĩ ũcio mwega ũcio ũraciara maciaro mega ma gũkenagia Ngai na rĩmwe ndĩĩkĩraga matũ-inĩ ma Ngai ekũrĩa igũrũ tondũ gũtirĩ ũndũ atarona rĩ ekũrĩa igũrũ tondũ ndĩ rĩũmba rĩake rĩ nĩ augaga Eriki nĩ ũranjonora moderator mũciri nĩ ũreka ũru tondũ na maũndũ marĩa ũranjĩkĩra ona ngoma ndangĩka atĩa ndangĩmeka na nĩgetha na ithuĩ tũtũrie wĩtĩkia witũ rekei tũtuĩke mũtĩ ũcio wĩ muoyo mũtĩ ũcio ũraciara maciaro mega na nĩgetha mũico-inĩ ndikanakorwo ngĩtigĩra rũbũa rwa gĩkuũ tondũ gĩkuũ nĩ gĩtoretio na tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka rĩ nĩgetha tũingĩre gatatũ ka mũhu kiumia gĩkĩ gĩtũrorete rĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka harĩ Ngai tondũ twĩragwo nirudieni mimi njokererai na mũtigatarore nguo cianyu cia na igũrũ mũtarore ngoro cianyu darueni roho zenu na mnirudie tumucokerere rekei twĩtĩkĩre gũcokerera Ngai rekei tũririkane kahinda gaka tũrĩ
nĩ kahinda karitũ, nĩ kahinda karabatara mũndũ mahoya, kwĩnyerekia na kũruta ikĩro cia tha. Ndikariganĩrwo nĩ kwĩyũria njiarĩte kĩ. Ciumia icio 8 twathiĩ-rĩ, Ngai angĩũka kũgĩra maciaro rĩ, ekũgĩra kĩ? Nĩ egũkora ndĩmũciarĩire matunda kũringana na ciumia icio twaikara thĩinĩ wa mwaka ũyũ? Kana niĩ ngũkora tũmatunda angĩona maraciara magĩkaga atĩa? Makĩrĩaga. Ciara maciaro kũringana na rĩtana rĩaku. Okorwo wĩ mũciari, ciara matunda mo ciari. Okorwo wĩ mũkwa ya CMSWA, ciara maciaro kũringana na rĩtana rĩu njĩtĩtwo. Ona akorwo nĩ niĩ batĩrĩ, njiare maciaro marĩa megũtwarana na ũbatĩrĩ wakwa. Na nĩgetha mũico-inĩ rĩ, ngakorwo ngĩũria gĩkuo gũtorania gwaku kũrĩ ha? Tondũ nĩ ngũhotete. Mwathani atwarahĩrie wĩtĩkia, atuongerere mwĩhoko, na mũno makĩria mwaka ũyũ twĩnaguo wa mwĩhoko. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Rekei turugame nigetha tumbure wĩtĩkia witũ, na arĩa maratũtongoria na mahoya makuhĩrĩria haha mbere. Mũndũ wothe ũkũhetwo rũtha rwa gũtongoria na mahoya oke haha mbere. Rekei tumbure wĩtĩkia witũ. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũmwe, Ithe kĩhoti othe, mũmbi wa igũrũ na wa thĩ, na wa indo ciothe iria cionekaga na iria itonekaga, na Mwathani ũmwe Yesu Kristo, mwana wa Ngai wa mũmwe, na mũciare nĩ Ithe kuma mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai kuma kwa Ngai, ũtheri kuma ũtheri, Ngai nginyu kuma kwĩ Ngai nginyu, mũciare ũtarĩ mũmbe, wamũgĩire ũmwe na Ithe, wombithirie indo ciothe, na nĩ ũndũ witũ ithuĩ andũ, na nĩguo tũkahonoka akiuma o igũrũ, nĩ agĩire mwĩrĩ na hinya wa muoyo mũtheru, he Maria thingi na agĩtuĩka mũndũ, nĩ ambirwo nĩ ũndũ witũ, Poncio Pilato agĩathana, agĩtandĩrwo na agĩthikwo, na nĩ ariũkire mũthenya wa ithatũ ũigana wa maandĩko, nĩ ambatire igũrũ, aikaraga mwena wa ũrĩo wa Ithe, na nĩ agacoka rĩngĩ na ũthamaki gũtuĩra arĩa me muoyo na arĩa akuũ. Nĩ wake ndũgathira, na muoyo mũtheru Mwathani mũheani ũtũũro, ũrĩa umaga kũrĩ Ithe na Mwana, ũrĩa ũtĩagwo hamwe na Ithe na Mwana, na ũgocanagĩrĩrio, ũrĩa waririe na arathi, na kanitha ĩmwe theru gatũreki na yarekio, nĩ ngumbũra ũbatitho ũmwe nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia, njetereirio kwarĩ andũ arĩa akuũ, na ũtũũro wa mĩndĩ na mĩndĩ nĩ gũtuĩke guo. Rekei tũhoe. Rekei tũhoe Ngai Ithe witũ, ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa Kristo mwana wake, mũrutani, na agakorwo arĩ kĩgerekanio gĩitũ kĩa mũtũrĩre wa mũtugo mwega. Rekei tũhoe ithuothe tũkiugaga atĩrĩ, Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa kanitha theru ya Ngai, nĩgetha ĩhotage kwanĩrĩra ĩrĩ na mũtugo wa wĩtĩkia na wĩnyihia, oro hamwe na ũcamba ũhoro wa ndũmĩrĩri ya mũtugo mwega ũrĩa yanĩrĩirwo nĩ Yesu Kristo. Mwathani ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ithuothe tũrĩ haha, nĩgetha rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ witũ mũritũ wa gũtuĩka andũ a kwaria ndeto cia ma, na gũtuĩka andũ ehokeku, tũhotage o kũgwatania na Kristo we mwene, ũrĩa ũcindaga wĩhia ona ũrĩkũ. Mwathani ũtũigue. Baba mwega, tũragucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ, na atũhe hinya Baba nĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba, tũthiĩ na mbere gũkumia na gũgoca na gũtĩĩa Baba. Baba nĩ tũrahoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Baba, tũrore na tha ciaku, na nĩgetha Baba arĩa me kũrĩa igũrũ Baba atongoria aitũ mathiĩ na mbere gũtongoria na njĩra yagĩrĩire Jehova Ngai. Ndikana na members aitũ a parliament Baba, rĩrĩa macemania makahota gũtũcirĩrĩra na kĩhoto Baba, makahota gũtũririkana, na nĩgetha bũrũri witũ thiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Baba. Gĩtũmi nĩ tondũ Baba ũyũ bũrũri nĩ tũhetwo wĩ mwega Baba,
Tukae kugia na andu magĩũka mambie gũtũthũkia na gũthũkia bũrũri mwega baba. Mwathani tũrakĩhoka baba, marĩa mothe baba marĩa aragia kuma mũthĩ baba matige kũgĩa na ũhinga, na nĩgetha baba Mwathani mahote kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa mama. Atahoya na macio tukiwa Mwathani twagũthaitha ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Thengio Mwathani Ngai witũ wa matu nĩ tondũ wa mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete Mwathani. Thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo nĩ kũrĩ na ciana, athuri na atumia. Nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai witũ na tũgakũhoya ũke thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Ngai witũ, tũmĩre Roho waku mũtheru nĩgetha agatuĩka wa tũtongoragia, na nĩgetha makĩria ya maũndũ mothe tũkaragia rwario rũmwe. Thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo Ngai witũ nĩ tũrĩ na andũ akũrũ, ona nĩ tũrĩ na angĩ arwaru marwarĩire mĩciĩ-inĩ ona mathibitarĩ Mwathani. Nothe nĩ tũramarehe mbere yaku Ngai witũ, tũkĩririkana na cionje na ithuo na itumu na itaigwo na andũ a menjera Mwathani, na othe mena mathĩna mwanya mwanya na meteire ũguni kuma kũrĩ we, na makĩria matũrĩtie tũmahoere. Gĩtũririkana ithuĩ rĩ twagũthaitha o mũndũ rita rĩake, na mbere na gũtũrathima, na makĩria ũguo Ngai witũ gũthikĩrĩria mahoya maitũ, ona marĩa me ngoro citũ na tũtirahota kũmagweta tũhinganĩrie hamwe. Na nĩkĩo nĩ twanyiho mbere yaku rĩngĩ, twahera mehia maitũ mothe marĩa twĩkĩte mahinda mau mahĩtũkĩte, nĩgetha Ngai witũ mahoya maitũ ona ngatho citũ ikinye kũrĩ we Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Nĩ ndakũgeithia Maria, wĩre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, ona Yesu mũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu ona ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. We Mwathani, mũgambo waku wa ũma ũrotuĩka ũtheri wa ngoro citũ, na ũtuĩke hinya we wethi witũ, nĩgetha ũtũũro-inĩ ũyũ witũ tũhotage gwĩka ũrĩa wendaga ta Ngai. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Thank you.
riu aratakwa nigetha igongona riri riakwa na rianyu riamukirwo ni Ngai the kihoti othe ni undu wa rugosho na ukumio wa ritwa riake ona ni undu wa uguni witu na wa kanitha yake othe theru ni gutwike guo we Ngai niwe utuheaga indo ici turaruta ni undu wa gitio kia ritwa riaku na indo ici ugacitua nicio matega maigongona ria utungati witu kuri we ni twakuhoya ututanahagire na tha ciaku nigetha kiria giothe utuheaga gitugunage na gigaturehera utugi wa agu ni undu wa Kristo mwathani witu. Mwathani aroikara na inywe abatiani gorosha hanyu netoshokie gatho kuri mwathani Ngai witu. Titheru ni wegana ni kihoto na undu mwathani uteithagia uhonokia tukugathage hingo ciothe na kundu guothe we mwathani ithe mutheru Ngai kihoti othe na wa mende ni undu wa Kristo mwathani witu uria wetikirire guciarwo ni thingi arigwo ni tha ni undu wa maihia maju uria ninge watuhonokirie hari rira ria mende na kunyamario na kwambo mutharabaini na agituonera uturo utathiraga na njira ya kuriuka kuma hari aria akuo na kwoguo twemwe na araika nene araika ikaririti na araika athani hamwe na mboto ciothe cia ikenero ni tukuina rwimbo rwa ukumio waku tutegũtigithĩria tukiugaga Titheru uri mutheru we mwathani githima kia utheru wothe kwoguo agirithia ni tuguguthaitha matega maya na ndathimi cia muoyo mutheru niguo matuike ni undu witu mwiri na thakame ya mwathani witu Yesu Kristo uria riria akunyanagirwo agitathirwo akiendaga ni oire mugate na acokia ngatho akiwenyuranga na akiunengera arumiriri yake akiuga oyani na murenyu wothe
amu uyu ni mwiri wakwa uria ukaheanwo ni undu wanyu. Oguo marikia kuria akioya gikombe na acokia ngatho o ringi ni akinengerire arumiriri yake akiuga, oyani na mumenywe inyuĩ othe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Rekei twanĩrĩre ũhoro mũnene wa wĩtĩkia witũ. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ ariũkire, Kristo nĩ agũka, agũka rĩngĩ. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ ariũkire, Kristo nĩ agũka, agũka rĩngĩ. Koguo tũkĩririkana ikwa na iriũka rĩake Mwathani, nĩ tũgũgũtegera mũgate wa ũtũũro na gĩkombe gĩkĩ kĩa ũhonokia, tũgĩkũgathaga tondũ nĩ watwĩtĩkĩririe tũikarage harĩwe ona harĩa tũtagĩrĩirwo na tũgũtungatage, na nĩ tũgũgũthaitha wĩnyihia atĩ twamũkĩrĩte mwĩrĩ na thakame ya Kristo tũcokanĩrĩrio nĩ Muoyo Mũtheru tũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Mwathani, ririkana kanitha yaku ĩtambĩte thĩ yothe na ũmĩrũme thĩinĩ wa rwendano o hamwe na baba mũtheru witũ Francis, mũthikabu witũ mũnene Philip, ateithĩrĩria ake David na Simon Peter na athikabu othe na abatĩrĩ othe. Ona ningĩ ririkana arĩ na arĩ ithe witũ arĩa makomire mehokete kũriũka hamwe na arĩa thĩ marĩkĩtie gũkua na umamũkĩre ũtheri-inĩ wa ũthiũ waku. Tũiguĩre ithuothe tha nĩ tũgũgũthaitha, na nĩguo twagĩrĩirwo nĩ tũrotathiraga hamwe na mũciari mũkeni wa Ngai Thingi Maria, mũtheru Joseph mũthuri wa thingi ĩyo, na arekio na atheru othe arĩa maũkenirie marĩ gũkũ thĩ, na nĩguo tũgũkumithie na tũkũgathĩrĩrie nĩ ũndũ wa mũrũguo Yesu Kristo. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake, we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe, mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Amina. Twarutirwo na twathirwo nĩ Mwathani, nĩ tũkwĩyũmĩrĩria kuga twĩ hamwe: Baba witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũnene waku ũke, ũrĩa ũkwenda wĩkwo gũkũ thĩ ta igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mawĩhia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Teithia tũtikahotwo taari-inĩ mũũru, na ũtũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe, wĩtĩkĩre nĩ tondũ wa wega waku gũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ, nĩguo twahotithie nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ,
twetereire na tuhokete na gikeno gucoka kwa muhonokia witu Yesu Kristo. Kino waku ona hinya ona ukumio medi na medi mwathani Yesu Kristo we ni werire reki waku na noguo araturakiumia giki kia umuthi ningumutigira thayu ningumuhe thayu wakwa ukaroma wehia maitu na urore witikia wa kanitha yaku na kuringana na wendi waku itikira gutuiguithania na kumicokaniriria ore uturaga na wathanaga medi na medi. Thayu wa mwathani uroikara na inyuĩ hingo ciothe. Reke rĩu tukenete tugeithanie ngeithi icio cia thayu wa Kristo. Kristo ede onei Kristo drume agei onei uria uthegagia mawehia mathi ukenari ni ithuothe aria tweteirwo na ni turiaga irio ici cia mwathani. We mwathani ndiri mwagiriru we utonye gwakwa no warie na mugambo umwe na muoyo wakwa ni uku mwiri na thakame ya Kristo itugitire ituhotithie tugakinya uturo-ini wa mindi na mindi. ngatho nyingi muno ni twarikia gukungwira igongona ria mitha ona gutuika umuthi reke tombe tutige gukorwo tukiamukira kuria thiini ni undu wa mathana niguo tutigacerithirie kanitha wa ACK wa kuria Kiamumbi niguo makorwo nao magikungwira igongona riao kigongona-ini kiao na ni thengio muno aria othe makorwo magitwarana na ithuĩ na message nyingi muno haha nyandĩkĩirwo nyambĩrĩirio ni Joseph Lisho Suja Muchai makiuga atĩ father ũyũ agĩrĩirwo gũkorwo gĩcagũrwo president no ende muno na mahunjio nĩ magira muno mũndũ atige kũrora kĩhuti kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ wambe wĩrore mũrigo ũrĩa wĩkuo. Emily Karuga thengio muno
Uranjira ngugeithiria ciari aku metagwo Jacinta Waithera na Dadi Karugame kuria Kamba kuria ni Kimende egetwo Eliza wa Kahoi nake kuria engineer akanjira father ucio ni ahunjia wega muno kudos Chege kuria Muthuri akanjira ati ngeithie Eunice wa Kanio ni mukwaya guku Rodomwe na head teacher wa guku Kagwe primary wetagwo Mrs Chege na sister yake etagwo sister Inro guku gwetagwo Jacinta Gituru koguo acio othe mageithike Joseph Mbothi geithika muno ni uranjira ngugeithirie Charles Kamau Kiiro na Ndagitari Chege meguku Kagwe mission uyu nake getwo engineer Nyori egutwirораgira ekuria Kagangero ni Charles Kang'ari ati muratwirorera mwe hau muri Ngai amurathime ni gutwarana na igongona ria mitha Rosi Mburu ekuria Muthuri nake akanjira enditheria mamu kuhona kwa na ihenya ni Ngai ni amwendete muno mamwetagwo Teresia Wanjiro Mburu ekuria mwena wa Rwegetha Gatanga aya othe ni aria makoretwo magituma message itiganite na makauga thank you ni undu igongona riega ria mitha thank you ni undu wa gukorwo tukiharirio uria tugukorwo tukiingira ihinda-ini riri ria quadragesima makana ria kwihinga irio na kiria mundu endete niguo tukorwo tugirikiriria maundu ma witikia wa Mukristiano Martin Meja anjira ngeithie mamu wao etagwo Wanjiku na brothers na sisters yake hena Dennis hena Morin na ciange othe no riu kwa hinda riri ngona twina Kajaizi haha witagwo atia no kwenda kuga atia reke ngonyitiraga Hamari twajitagwo Ruste Wanjiru wa Karanja ni moderator wa Youth Serving Christ thiini wa parish ino itu ya Nativity of our Lord Kagwe ni twakena muno ni inoro gutucerera na gukungwira igongona ritheru ria mitha twi hamwe Ngai amurathime na mwe karibu tena na tena ngenda gugeithia my sister etagwo Monica Wangui Rongo wa Radio Waumini na sister yako etagwo Ani Joki Mlango na Mary na ayuthi othe adinari no ito ya Githunguri na parish no ito ya Kagwe umere meharirie ni undu wa gukorwo tukiamukira ihinda ria kwinyerekia baba no meru kuma Friday tutirire ya nyama no nginyagia tuhinge kaundu kau witagwo atia kuga atia njitagwo James Gicuki na ndimukenu ni gukona mweke uyu wa guthoma hamwe na inoro na tukoneka bururi wothe na hakuhi thi yothe tugagicokia ngatho muno kwi inoro na tukauga murathimo na tungatege uguo mutungataga ndenda gugutinia tondu kanitha wa ACK ni wanjiriirie we ni wamukira kana wamba guka kurora ritho riakwa to ni ritune we mwega ndi mwega hamari twajitagwo Mai wa Kariuki na ni ndi mushirika wa kanitha ino ya Naviti na ni tukite na tugakena muno inoro we Ngai akurathime ni undu wa guturirikana guku gwitu Kagwe turi akenu tukiambiriria kwihinga na nitucoketie ngatho muno makiria ni kuona wiruteri wanyu na riu ri guku ithuiri ni turahoya Ngai atuhe renti njega renti time njega ya kwihinga riu ona macani turituaga tuhorerete mami tarikia haha tondu ndirahikwo ni undu wa mathai tarikia ha witagwo atia na ukuga atia gitagwo Mary Wanjiru kuria na guku nikuo gwitu mission ya Kagwe tukenete niguo mutucereire ni ihoero riega ithaka tukindagiria tukaririo na Kristo na tukarathimwo akire wega uguo ni thengio muno na nginyagia muthenya wa kiumia rero tugakorwo tukinyitanira igongona-ini ringi ria mitha na ndarora muno ndirora tugakorwo kuria county-ini ya Kiambu parish-ini ya Ikino kou hi niguo tugakorwo tukinyitanira na Cristiano Rondomwe na Muthikabu igongona-ini ria mitha riu ngukuruta haha imwe kwa imwe kuma guku Kagwe guku gwetagwo the Nativity of our Lord tuthie imwe kwa imwe nginyagia kuria Kiamumbi na kuo tuigue igongona ria ACK uria rirathie na mbere handu-ini haria othe makinyaniria tafarira ino DJ na ci thengio muno Ngai amurathime muri studio riu tuthie imwe kwa imwe nginya kou tukaona na muthenya wa kiumia nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki Ngai amurathime ciana cia Sunday school na teens kajero mwika wega Ngai araturania hamwe na inyui Ngai arotura mugitirite na mwikite wega
Nikio kirathimo giake Ngai ithe witu kia Ngai murika Ngai roho mutheru kani hamwe na inyuĩ turani hamwe na inyuĩ mugikũra rĩu nginya tene oro na tene amen. Tuhũrĩre ciana ici rũhĩ mũno. Rĩu nĩ tũkũgoca Mwathani tondũ tũrĩ mĩtambo-inĩ ũguo nĩ ũndũ wa kũgocera Mwathani. Tũkũhoya ciana citũ ciume na nĩgetha tũthiĩ na mbere na service. Mwena presentation imwe nayo oro rĩu gai presentation iyo na ihenya. Studio Mwathani agocwo turenda kuina rwimbo ruria ruga maritwa mothe ma Mwathani ni mega na Ngai ni ekũmũrathima. Nikupe jina kali
tumahore rohe wega Ngai oro mũrathima ngĩro mwĩka wega rĩu nĩ tũkwenda o rĩngĩ kuoya mweke ũyũ tuge karibuni sana ithuĩ tũrĩ St. Simon and Reverend Peter Mulagori ACK Church kia Mũmbi na nĩ twĩna ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũgwatanĩre na ciana citũ na nĩgetha tũgoce Mwathani twĩ hamwe nĩ tũkenda gũkiuga nginya inyuĩ mũratwĩrorera Ngai oro mũrathima mũgĩtwĩrorera Ngai oro tuĩkaga kũmũrathima Ngai oro tuĩkaga gũcamania ona mabataro ma ũmwe wanyu nĩ ũndũ ũcio karibuni sana tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ tũgocithie Mwathani nĩ tondũ nĩ kwagĩrĩire karibuni sana tũrũgamĩte ũguo nĩ tũkuga atĩ Ngai arĩ haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe Ngai haha na nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe Nĩtũkwanjĩrĩria ngwatanĩro theru ya mũthenya ũmũthĩ tuge ihoya rĩa Mwathani ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩwĩkwo gũkũ thĩ o ta wĩkaga kũ igũrũ tũmũthĩ rĩcitũ cia gũtũigana na ũtũhoere mehia maitũ o ta rĩu ithuĩ twagĩrĩra matũyagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona inya ona kũgocwo tene na tene amen Ngai mwene hinya wothe we ngoro cio ndu othe nĩ hingũre kũrĩ we na momereria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe ona ningĩ gũtirĩ maũndũ mahitho ũtaũĩ theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio na nĩgetha tũkwendage mũno na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Ngai nĩ aririe mohoro maya akiuga atĩrĩrĩ
nĩ niĩ ngai wanyu nĩ niĩ mwathani ngai waku ndukanagie na ngai ũngĩ tiganie andũ othe tuge Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanethondekere mĩhianĩre mĩacũhie kana mĩhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana wa kĩndũ kĩ mai-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ ndukanacinamĩrĩre kana ũcihoe nĩ gũkorwo niĩ Jehova ngai waku ndĩ ngai wĩ ũiru ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana na rwa andũ arĩa mathũire na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa Mwathani tũiguĩra na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova ngai waku na itherũ nĩ ũndũ Jehova ndakũiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ririkanaga mũthenya wa thabatũ wamũrage rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ geka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova ngai waku mũthenya ũcio ndukanaruta wĩra ona ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũyũ waku kana mũgeni wa ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩ ombire igũrũ na thĩ na iria inene ona indo ciothe iria ikuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ti athoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũra bũrũri ũyũ ũhetwo nĩ Jehova ngai waku Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukonoragane Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanatharanie Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanaiye Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩng'enyo Mwathani tũiguĩre tha na ũtũme ngoro citũ ciende kũiguĩra tha rĩrĩ ndukanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũngĩ ndukanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩ kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndego yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha tũkũrũgama na igũrũ tũthomera thaburi twathomera thaburi tũcoke tũthomera mathomo macio mangĩ marũmanĩrĩire Thaburi 24 nĩyo thaburi ya mũthenya witũ wa ũmũthĩ thĩ nĩ ya Jehova ona indo iria ciyũire kuo mabũrũri mothe ogwata arĩa matũire mo tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ agakĩmĩrũmia ĩikare maaĩ igũrũ no ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova no ũngĩkĩrũgama harĩa hake hatheru haamũre no ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũru ngoro ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga arĩa marongoragia ũthiũ waku we Ngai wa Jehova ĩambararĩriei na igũrũ ihingo ici kĩorereriei mĩromo ĩno ya ndirĩrĩri mũthamaki wa riri atonye mũthamaki wa riri nĩwe ũ nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita ĩambararĩriei na igũrũ ihingo ici kĩorereriei mĩromo ĩno ya ndirĩrĩri mũthamaki wa riri atonye mũthamaki wa riri nĩwe ũ Jehova mwene mbũtũ cia itarĩ nowe mũthamaki wa riri ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru
o ta uria gwatarie kiambiriria na uria gutarie riu na uria watuika hingo ciothe tene na tene. Amen. Githomo kuma kirekano kiria gikuru tukuriona thiini wa ibuku ria Hagai murango wa mbere twambiririe hau 1 nginya 6. Hagai murango wa mbere twambiririe 1 nginya 6. Atiriri mwaka wa keri iria Dario akorirwo athamakite o muthenya wa mbere wa mweri wa 6 wa mwaka ucio ri ndumiriri ya Jehova ni yakinyiriire Zerubabeli wa Seriateli farodhi wa bururi wa Yuda na Joshua wa Jehozadaki muthĩnjĩri Ngai uria munene na kanua ka Hagai uria munabii makirwo atiri Jehova munene wa ita aritie akoiga atiri andu aya moigaga ati ihinda ria gucoka gwakira Jehova nyumba ti ikinyu no riri Jehova ni acokete kwaria na kanua ka Hagai uria munabii akoiga atiri anga riu mutige ikaraga nyumba-ini cianyu inyuene igemetio na mbao nyingi njega no nyumba ino yakwa ikarite ihana ta kigigi tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga atiri wiciriai wega uria mithiire yanyu itarie ni muhandite irio nyingi no mukaga kugetha o tunini ona kuria ni muriaga irio no mukaga kuhuna ningi kunywa ni munyuaga no mukaga kunyotoka ona ningi mwihumbaga nguo no gutire ukuigua urugari ningi uria uthukumaga ekagira musara wake mondo nduriku ihoro na giki nikio kiugo kia Mwathani. Waraka tuguthoma ibuku ria Ahibirania murango wa keri kuma muraini wa 14 kinya muraini wa 18. Ahibirania 2 kuma muraini wa 14 kinya muraini wa 18. Hakiri oguo ri kuona ati ciana icio ni ciagwatanĩire mwĩrĩ na thakame ri we nake no ta oguo egwatĩire muthemba o ucio nigetha ati tondu wa gukua anage uria mwene hinya wa gikuo niwe mucukani acoke ahonokie andu aria othe matuire mohetwo ukombo-ini matuko mao mothe ni undu wa gwitigira gikuo tondu ti itheru ti muthemba uria wa araika a gwatire no ni uria wa ruciaro rwa Ibrahimu ni undu ucio niagĩrĩirwo ni kuhananio na ariũ a ithe maũndũ-inĩ mothe nigetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene we mũiguatha na wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ
maria ma Ngai niguo arute horohio ni undu wa mehia ma kirindi. Amure kuona ati we mwene ni athinikire akigeragio ni ahotaga guteithia andu aria mageragio. Na giki nikio kiugo kia Mwathani. Ni rakure Ngai. Tukurugama na iguru nigetha tuigue uhoro uria mwega uria wandikitwo thiini wa buku ya Luka murango ucio wa 2 twambirie guthoma muhari ucio wa 22. Uhoro uria mwega wa honokio witu uria wandikitwo ni Luka murango ucio wa 2 na muhari ucio wa 22. Na matuko macio magutherio thutha wa guciara mahinga o ta uria gwataririo ni Musa ri makiambata Jerusalemu magakanengere Mwathani o ta uria kwandikitwo mandiko-ini ma irira cia Mwathani atiri o kahe karia gagarigithathwo agatuo kana gatheru ka Mwathani ninge maruta ihaki o ta uria gatuitwo mandiko-ini ma uria ciao Mwathani atarie ni ndira hugira igere kana tututura twiri. Na riri ni kwari mundu watuire Jerusalemu wetagwo Simeon nake ari muthingu na muigwa Ngai na ni atanyite hindi iria Aisraeli makanyonorio na roho makanya marorwo na roho mutheru ari hamwe nake na mundu ucio ni aiguanirwo ni roho mutheru ati ndagakua atonete Kristo uria wa Mwathani nake agatonya hekalu ya Ngai ari na roho mutheru na riri aciari akana kau Jesu magatwarire hekalu-ini ya Ngai thiini nigetha mageke kuringana na mutugo wa watho ri. Iyo Simeoni agikiyukia moko-ini make akigatha Ngai akiuga atiri riu Mwathani ni hindi ukunjira uhoro nie ngombo yaku thie na thayo o ta uria wanjiriire nigukorwo maitho makwa ni monete uhonokio waku uria wathondekeire mbere ya irindi ciothe niguo utheri waku igirwo andu a nduriri ona riri wa andu aku a Israeli. Nao ithe na nyina magega ni undu wa maundu maria maririo ni undu wake. Nake Simeoni akirathima akira Mariamu nyina atiri kana gaka ni gagatuo ga kuiguithia ona gukiriria andu angi a Israeli ningi gatuike kimenyithia kiria kiri dagwo ona riri ruhio rwa mbara niruga gutulikio ngoro we mwene niguo meciria ma ngoro nyingi maguoke. Na kwari mutumia munabii wetagwo Ana mwari wa Fineri wa muhiriga wa Asheri nake ari mukuru muno aikarie na muthuri we miaka 7 kuma ahika na matuire ari wa ndigwa miaka ingi 44. Mutumia ucio ri ndoimaga hekalu ona atuire aturagiria Ngai ndu akimuhoyaga utuko na muthenya akihingaga kuria irio akimumuthaithaga akiaikinya urio hinda iyo kigatha Ngai akiheana uhoro wa kana kau kuri aria othe matuire matonyaga hindi iria Jerusalemu ugakurirwo mahingia maundu maria mothe mathanitwo iria-ini cia Mwathani magicoka Galili makiinuka itura riao ria Nazarethi
na injiri ya Mwathani no irathie na mbere. Tuguikara thi turie kwaya igosha Mwathani na rwimbo rumwe kwaya. Mwathani agocwo rĩngĩ ithuĩ twĩta kanitha wa St Simon tukugoca Ngai na rwĩmbo rũinagwo atĩ Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, na Ngai nĩekũmũrathima na amwĩke wega. Mutene,
Thank you, choir. Ladies, very fast. Ladies. Mwathani agocwo kanitha. Atumia turenda kuga utugi wa magegania niguo wahonokirie riria ndari mutumumu ngihinguka maitho na Jesu ni eguturathima twi hamwe ithuothe. Mwathani agocwo. Ni wega kwi Mwathani. Rwimbo ni namba 238 na nitukurathimwo ni Mwathani. Utugi wa magegania ni wahonokirie riria ndari mutumumu ngihinguka maitho. Ni utugi wa magegania ni wahonokirie riria ndari mutumumu ngihinguka maitho. Ni utugi uyu kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa magegania. Ni utugi wanyonirie gwetigira Ngai ukeni na guoya ngoro riria ndateki. Ni utugi uyu kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa magegania. Ni mogwatine maingi muno ana mo magerio na utugi ucio wiki yukanginyagwo. Utugi uyu naguo kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa magegania. Nake Mwathani nianjereire irathimo nyingi niokaga kiugo giake muoyo wakwa utugie wa magegania. Utugi uyu enie kaene wa utugi uyu kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa magegania. Eni na utugi watokinyia leto tokegocaga turumbe ithue miaka ngiringi. Utugi uyu enie kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa utugi uyu kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa utugi uyu kaene wa magegania. Utugi uyu kaene wa magegania. Praise team rwimbo rumwe. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Turenda gutungata na rwimbo rwitagwo ndigatiga kuga Jesu wi mwega tondu nima ni mwega miturire-ini itu, and that is our confession this morning.
tũgũkũinamia nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ makagagia ngoro citũ. Tweciria ũhoro waku Mwathani nĩ ũtũkenagia. Nĩwe ũtũmaga tũthiĩ na mbere na gwĩka marĩa Mwathani ũtũhotithagia gwĩka. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩ twĩ na ngatho mũno nĩ tondũ ona wa gũtũhe mweke mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũke ũtũririkanie. Rĩu Mwathani nĩ tũgũikara thĩ nĩgetha ũtũrute. Aria na ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani, nakĩo kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa gũtũruta, gĩa gũtũtara, gĩa gũtũtongoria. Maũndũ mothe twakĩmaneana kũrĩ we toguo Mwathani tũkũũririe. Ningĩ nĩ tuonete wega waku Mwathani, nĩ tuonete ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu na ihinda rĩrĩ Mwathani kĩaria na ngoro citũ na meciria maitũ. Ni Mwathani ngĩaria ndeto ciaku. Kĩra Mwathani kũhũthĩra na nĩgetha nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku. Rĩu Mwathani kĩrũnge na rũmĩrĩro wakwa na meciria makwa. Nĩgetha cigwĩra Mwathani tũkũgana na andũ aku Ngai igocithie we. Arĩa rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo. Na nĩ ũndũ waku Jesu tondũ twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Ngai tũhũre Mwathani rũhĩ. Mwathani nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ wega tũtũre tũmũgocete Mwathani tondũ we atũraga arĩ mwega. Rĩu nĩ gũkenda ũkĩmũria mũikare thĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ kũgoca Mwathani mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũhotithia gũkorwo ndĩho, kahe muoyo, kahe kĩrĩgĩrĩro, kahe hinya na maũndũ mothe akahe honokio. Ngora harĩ ũndũ ũkenagia ngoro yakwa nĩ honokio ũrĩa Mwathani Jesu ekire thĩinĩ wa ngoro yakwa. Tũmaga ndũre na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ngatũũrĩra Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ona kũnyita arĩa mokire ũgeni. Nĩ ndona harĩa thutha hena arata aitũ, ta rũgama na igũrũ harĩa gĩtĩ gĩa thutha harĩ arata aitũ moka, tũmũhore rũhĩ. Ndiũĩ kana harĩ na ũngĩ ũtathomaga gũkũ na nĩoka gũkorwo na ithuĩ. Ũrĩ ho? Kama labda kuna mwingine ambaye ashiriki pamoja nasi, twauliza asimame mahali hapo. Ni vizuri nitumie lugha za zingine wengine wapate kuelewa. Twashukuru sana, tuwapigie marafiki wetu makofi. Ni kwa sababu ya kupata nafasi kujiunga pamoja nasi. Nĩtũgũgĩkena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũcereirwo nĩ TV Inoro. Ngai mũrathime ona mwĩke wega. Tũkwenda gũcokeria Ngai nyina wa Kamau Miss Mũragũri ngatho mũno tondũ nĩ apurĩte party nene mũno ya gũtũma tũgĩe na connection na andũ aya. Tũhũrĩre mũtumia ũyũ rũhĩ. Thank you. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo. Tagwo Naftali Karanja. Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wakwa. Nĩ ndĩmwenda Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na toguo ndagweta kũnjĩra muoyo wa tene na tene. Nĩ ngwenda tũgane ciugo cirĩ thĩinĩ wa mbuku ĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa mbuku ya Hagai, na no tũrore ciugo icio rĩngĩ thĩinĩ wa mbuku ya matukũ ma tene, maũndũ ma matukũ ma tene, mũrango ũcio wa 28 na harĩa mũhari ũcio wa 10. Maũndũ ma matukũ ma tene mũrango ũcio wa mbere, mũrango ũcio wa 28 mũhari wa 10. Gĩcirie rĩu nĩ gũkorwo Jehova nĩ agũthurĩte nĩguo wake nyũmba ĩtuĩke handũ hake hamũre. Wĩkĩre hinya, wĩke ũndũ ũcio. Wĩkĩre hinya na wĩke ũndũ ũcio. Ciugo ici ciaririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩrĩa aragĩria mũrũwe wake Suleimani. Na nĩ rĩrĩa
aharagĩrĩrio nĩgetha ake hekarũ ya Mwathani, na nĩ amwĩrire na ciugo ciarĩ cia ũritũ mũno, gwĩciria rĩngĩ. Ũguo Ngai akũhete ũgĩe na ũndũ ũcio wa gwĩciria ũndũ ũcio, na mwĩre tondũ Ngai nĩwe athurĩte, we Ngai nĩwe athurĩte, gĩcirie ũhoro ũcio Ngai akwĩigĩire, ũhoro wa kũmwakĩra hekarũ, na hekarũ ĩyo hatuĩke nĩ handũ hatheru. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩkĩre hinya ũndũ ũcio ũgwĩka, na wĩke ũndũ o ũcio, wĩkĩre hinya na wĩke ũndũ o ũcio. Ciugo iria tũthomeirwo thĩinĩ wa mbuku ya Hagai nacio no iratũririkania ũhoro wa gwĩciria njĩra citũ, kana njĩra ĩrĩa tũragera gwĩciria. Na rĩrĩa ngwĩciria ũhoro wa ciugo ici, ũhoro wa gwĩciria ũndũ ũrĩa wĩrĩtwo wĩke, nĩ kuuga atĩ ũndũ ũcio ndũgũthiĩ ũwĩkĩte oro ũguo. Na rĩmwe rĩrĩa andũ magĩka ũndũ oro ũguo, nĩ wagaga gũkorwo na maciaro. Mahinda maya mũnabii Hagai aheanaga ndũmĩrĩri ĩno, kwarĩ mweri 29 mweri wa kanana mwaka wa 520 mbere ya gũciarwo kwa Mwathani Jesu, 28th of August 520 BC. Na nĩ mahinda marĩa ciana cia Israeli ciakoretwo ciacoka kuma kũrĩa cianyitĩtwo, kũrĩa ciatwarĩtwo kũrĩa Babyloni. Na hĩndĩ ĩno macoka nĩ mambĩrĩirie gwaka hekarũ. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa mbuku ya Ezra, ciugo icio nĩ ciarĩtio mũno mũrango ũcio wa 3, mwaka ũcio wa 537 mbere ya gũciarwo kwa Mwathani Jesu, magĩkĩamba mũthingi. No thutha wa ihinda ta rĩa mĩaka 16 magĩtiganĩria wĩra ũcio mahetwo marute. Ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ngai mũno, nginya Ngai agĩkinya handũ ha kũmeta andũ akwa, ametage inyuĩ. Na Gĩthũngũ nĩ yugaga wega mũno, Mwathani akiuga these people, handũ ha kuuga my people, nĩ ũndũ nĩ makinya handũ marakaria Ngai na magagwĩka ta ũrĩa merĩtwo meke. Na gwatuĩrio mũno nĩ hakĩrĩ maũndũ mekaga mũno marĩa mo enyewe mendaga moneke, kana nĩ mendaga magacĩre, nĩ maũndũ macio mekaga. Na Biblia ĩkauga wega atĩrĩrĩ, marora kanitha kana hekarũ ĩyo yakagwo, na nyũmba iria maikaraga kwarĩ na ngũrani mũno. Nĩ makaga nyũmba ciarĩ njega mũno, comfortable houses. No nĩ makinya handũ mariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mambĩrĩirie wa gwaka hekarũ. Na ũndũ ũcio toguo ndoiga nĩ warakaririe Ngai. Na handũ hagĩkinya nabii Hagai akĩmera, ta mwĩcirieni ũhoro wa mũtũrĩre wanyu, ta mwĩciriei nĩ atĩa ũguo mũreka. Ona mũndũ ũgwĩtwo Jeremaya akĩgĩa na ihinda rĩa gũcakaya thĩinĩ wa mbuku ya Macakaya mũrango ũcio wa 3 na mweri ũcio wa 40, akĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũcakaya
niondo wa uria ciana cia Israeli ciekaga ando makinya hando magagwika ta wendi wa Ngai. Maundu maria mabangaga matiare maundu mabangagwo wega. Githungu tugaga wrong priorities. Na ni oru muno riria mundu akinya muturire ta ucio wakwaga gukorwo na mubango mwega na mubango mukinyaniru. Ugarikoraga mundu arambiria gwika undu uria ungigekwo rucio akaga kugia na ihinda ria gwiciria ni undu uriku njagirwo ni gwika riu. Tariu ni kwarite muno na ni tukoragwo na undu wa kuona na undu ucio wanakorwo muno ona gwatuika imera ni cithiite icenjetie. Kuri hindi yakoragwo ati andu ni mamenyaga mweri 15 mweri wa gatatu no kurika atia no kuriura. Ugagikoraga andu ni mathire mugunda ni matuguta ni macimba ni menja mitaro o metereire mbura ni kura. Na hindio hindi tutatuikite aguthukia maria maturigiceirie ni undu ni tuthukitie maria maturigiceirie muno. Riua rigakiara muno tukonaga riua tarika ikurukite ni undu ni twakite uria twaguo ni gwika. Wagikoraga riu brere yauraga mweri 15 riu ndikura. No hindio ni wakoraga andu makihariria migunda no ngiakorire mutumia ri nyumba aria angi magicimba etagwo atia etagwo kiguta. Ni tondu ari athie haririe mugunda na nigetha mbura yoira imukore ni aharirie mugunda nigetha ahande. Undu ucio ukira wa goro muno kugia na mutaratara mwega kugia na mubango mwega nigetha twoke kurikiriria maundu maria mwathani angenda turikiririe. Uguo turona andu aya handu wa kwamba kurikia undu ucio mambiriirie mathire gucoka gwika maundu mangi. Undu ucio ukirakaria Ngai muno na tondu Ngai ni atwaragiria na njira nyingi. He maundu tuthomeirwo ati andu aya ni marutaga wira muno no na maruta muno mationaga magetha mari manini muno. No ngithoma thiini wa buku ya Mika murango wa 6 na mweri 15 ni uraria horo wa ciugo icio ati kwaga kugia na maciaro ni undu ki kwaga gucikara na gwiciria ni ati njagirwo ni gwika hindi no mwathani ahete. Tukakirwo ati ni mariaga na makanyua no matiiganagira. Makaria makanyua no matirahona. Undu ucio ungi ni ati ni megwikira nguo na nguo icio itikumaiguithia urugari. Ndungi wakiha muno ni ati ni monaga mbeca no macikie mihuko cigeka atia ikagwa tondu mihuko yao ikaraga ta mihuko ena marima. Rimwe ni tukoragwo tukiri hindi teo tugakiruta muno tugakirutaniria no ngikoro tutireka ta uria Ngai angienda twike. Angikorwo kiria gikie Ngai nduramunengere riu ugakionaga ni urangigena tumaundu racemania natuo ona ukoria atiriri mwathani na niguo ndirakiona ngiruta ira ngithukuma no riri ni urakinya handu ugeciria atiriri ni ureka uria Ngai akwirite wike. Ongo ni ukuheana gicunji kiu gia 10 ni uheanaga. Rimwe tukauga aca ni ngwenda gwika ono ri ungi tukaga kugia na mubango. Ni njugaga horo wa mubango ni kindu kia goro muno. Mutaratara ni kindu kiega na mutaratara ukaga riria mundu agia na gwiciria ni ati agirwo ni gwika ni ati agirwo ni kwambiriria acoke eke ucio ungi agithie na mbere. Na ithuothe tukorwo turi mutaratara ni moyo uguo. Yes, gutiri mundu tharo wa mutaratara no ngeigua mundu ekura tu wa mutaratara he handu ataratwarithia maundu wega
Ũngĩkĩra rũcinĩ mũndũ ambagiria gwĩka atĩa? Ithi gũtirĩ kaũndũ karĩa mũndũ ambagiria ũkĩra rũcinĩ. Ithi mũndũ athiaga gwĩthamba. Arĩkia gwĩthamba agacoka ambire kwĩharĩria. Reke tũke gwĩkĩra nguo. He mũndũ ta niĩ mũthuri nĩ ngũthiĩ nyambĩrĩrie gwĩkĩra igoti itekĩrĩte shati. Kana nyambĩrĩrie gwĩkĩra kĩratũ itekĩrĩte thogithi. No wĩke ũguo. Kota kĩrĩ wa mũtaratara o nawe. No wagĩrĩirwo nĩ kwĩhũrĩra rũhĩ tondũ ũrĩ wa mũtaratara. Ndwĩkaga maũndũ kiundutho, ndwĩhĩngĩcaga, wĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nake Ngai ũguo nĩguo endaga tũgeka maũndũ. Nĩkĩo Hagai arauga atĩrĩrĩ, ta mwĩciriei njĩra iria mũragera, ta mwĩciriei maũndũ marĩa mũreka. Kwahota gũkorwo ũguo ũreka nĩguo ũragiria ũgwatĩre kĩrĩa ũtanyaga kwĩgwatĩra. No ũndũ ũrĩ wa goro mũno nĩgetha tũhote gwĩka toguo Mwathani endaga. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maandĩko ma Mathayo mũrango ũcio wa 6 na mũhari wa 33 ugaga atĩa? Twambe twĩke atĩa? Tũmathe ũthamaki wa Ngai no ũthingu wake. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũmathĩtio ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkaga maũndũ makĩhĩngĩcanaga tondũ we nĩ wĩgirithanĩtie na Mwathani. Nĩ tũkĩhetwo kamweke kau endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gwĩciria nĩ atĩa ũcio twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na no wega wambĩrĩrie nawe mwenyewe, examine yourself, wĩige ratiri-inĩ. Ũkĩũragia atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndĩreka toguo we ũngĩenda njĩke? Mwathani nĩ ndĩragera njĩra ĩrĩa ũngĩenda ngere? Na Mwathani akwĩra aca, tiga kũbicana na Mwathani, tiga kũheana ciĩgwatio. Ngai ndamũkagĩra excuses iria tũheanaga rĩrĩa arenda wĩra wake ũrutwo. God does not accept our excuses for trying to do his work. Tondũ wĩra wake no nginya wĩkwo. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkae kũheana kĩremithia. Twage kũgĩaga na priority itũ ithuĩ enyewe. Priority itũ tũmũhe kũrĩ Mwathani. Na hĩndĩ ĩrĩa twamĩheana kwĩ Mwathani, Ngai no arĩtũheaga kĩrĩa tũbatarĩtio nĩkĩo, physically, spiritually, materially. Ngai no arĩtũkinyanagĩria nĩ ũndũ nĩ tũmũhete kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ tũgĩte na ũndũ wa gwĩcũrania na gwĩtuĩria nĩ njĩra ĩrĩkũ yo tũragera njĩra yake ĩrĩa we augĩte, kana nĩ njĩra ĩrĩa andũ methondekeire. Give a careful thought to your ways. Wĩcirie nĩ njĩra ĩrĩkũ yo ũragera ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa biacara citũ, na harĩa hothe Mwathani agĩtũhete. Rekei tũkae tũkĩũragia nĩ tũraikara, nĩ tũragera ta ũrĩa Ngai angĩenda. Twĩtĩkĩre meciria maitũ magĩe na ũndũ ũcio wa gwĩciria ũhoro ũcio. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũmaga tũgatũũra, we nĩwe ũtũheaga hinya. Toguo Daudi erire mũrũwe Suleimani atĩ agĩe na ihinda rĩa gwĩciria ndeto ĩyo ahetwo, tondũ nĩ amũrĩtwo atuĩke nĩ agwaka hekarũ, na agĩe na hinya na ahote kũruta wĩra ũcio. Teithie Mwathani rĩrĩa tũkũruta wĩra waku, tũgĩe na hinya ũheanĩtwo nĩwe. Tũteithie nĩgetha tũhingie wĩra ũcio Mwathani, na tondũ nĩ ũrĩcoka gũka gũtũrĩha mũcara, ũtũrĩhe nĩ tondũ wa mawĩra mega marĩa twĩkĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa. Rĩu Mwathani tũgĩciria ũhoro wa njĩra ĩrĩa tũragera, Mwathani tũngĩenda kũgera njĩra ciaku, na nĩgetha tũtikae gũtuĩka tũrĩrutaga wĩra ũtarĩ na kĩguni, tũrĩikagie mbeca mĩhuko-inĩ ĩna marima. Mwathani ũtũtumĩre macio mothe na ũtũteithie, nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ waku Jesũ twana twacokia ngatho. Amen.
reke ithuothe turugame tuge witikio wa Nikea. Turugamite ithuothe tuge witikio wa Nikea ni njitikitie Ngai ithe mwene nya wothe mumbi wa indo na indo ciothe cionekana itonekaga na ngetike mwathani umwe Jesu Kristo amamu umwe washari mwidamidi Ngai umete Ngai utheri umete utheri Ngai wama umete Ngai wama rwacio onatiko bobiro inge muthemba wake na waithe ni muthemba umwe kona na cindo ciothe ciobiro niwe waikorokire me akiuma iguru ni undu itu andu athi nigetha tuhonokio akigea na mwiri ciao ni mwiri twetagwo Mariamu na undu wa hinya wa roho mutheru agituika mundu ningi yake abo muti iguru ni undu witu hindi ya Ponto Pilato akinyarirwo agikua agithikwo muthenya atoto akiriuka uta uria kwandikitwo mandiko-ini akihaica iguru na irikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu nake ni agacoka na unene acithire me muona aria makuite naguo thamaki wake ndugathira ningi zikitie roho mutheru mwathani witu na muyani muoyo umete kuri ithe witu na kuri murio na urio hamwe na ithe witu na murio no tulagiro tunakagocwo na urio waragia na tundu twa nabii na ngetika kanitha umwe uria mukatholiko na umwe wa uria otomwo ngetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia ngeteteria kuriuka kwari akuo guo moyo haindira igoka. Amen. Tumagai utheri wanyu uthere andu othe niguo mone maira manyu mega na magocage ithe wanyu uria wi iguru. Amen. Tuikare thi. Ngai mwene hinya wothe uturaga tena tene na ninge watumire turutwo ni murugo waku mutheru rehe andu othe kumaithaithanira na ningi ni tugathage ni undu wao tuthaitha twinyihitie ni undu wa tha ciaku nyingi uigue mahoya maitu maria tugukuhoya we Ngai wa unene muno na witikire na uthina mbere mwathani ukirathima kanitha waku mutheru na nigetha naguo kanitha waku mwathani uturie ndumiriri yaku nigetha andu mature makugocaga ona magukumagia nitukuhoya Ngai mwega ni tondu wa abishopu aitu na andu aria othe maroragwo nio nigetha monagie andu horo waku wama uria wi muoyo na undu wa mithiire yao ona urutani wao na utume yanage thakame ciaku nyamure na njira iri yagireire kuna tuguthaitha uhonokie na ugitire president witu Dr. Ruto na minister ake na andu aria angi othe mahetwo mwathani niwe niguo maciragire cira wagireire ona wama metegwitigira mundu nigetha andu aria mekaga waganu na maundu moru mahuragwo na mitugo ya andu aria marumagirira nao iturio ona maundu maria magireire maturio ninge he andu aku othe wega waku wa iguru na makiria andu aya monganite haha nigetha maigue na metekira horo waku mwamure na ngoro cinyihitie na makihoya wega ninge magutungatagira na matuko mao mothe maria megutura muoyo njira iria ya uthingu na iria yagireire ona ninge tuguthaitha twinyihitie ni undu wa utugi waku urorie na uteithia andu aku othe matangikite na aria mena thina ona aria mabataire ona aria arwaru na aria maiguite uru ona uriko akiutuka moyo uyu utaturagwo muno ona ningi ni tuguthaitha ritwa riaku ria mure ni undu wa ndukata ciaku ciothe iria ciumite muoyo-ini uyu igwitikitie na igwitigirite tuguthaitha utuhe ithue wega waku nigetha tumire mithiire yao na oro uguo niguo tukagairwo thamaki waku wa iguru hamwe nao itikira gutuhe maundu maya we ithe witu ni undu wa Jesu Kristo we wiki mututeithia na mututhaithaniriri. Amen. Inyue aria muhera mehia manyu na tithero na mwina kiendano na andu aria angi na mwenda gukiraniria na ninge mwenda guthie na mithiire miero mukirumagira maathani ma Ngai
muthiae na njĩra theru ciake theru gwata hĩndĩ ĩno kwĩrĩria mwĩhokete Ngai mũiyũkie thakame ĩno theru ya kũmũhoreria nĩguo mumbĩre Ngai wanyu Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mothe mwenyihĩtie na mũturĩtie ndu na ũhoreri tũhoe ihoya rĩu rĩ hau. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo mũimbo indo ciothe mũciithe wa andũ othe nĩtũkumbũra na tũkĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩhĩtagĩria Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ maitũ nĩtwĩragĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo na tũgatũma ũtũigĩre ũũru nĩtũkwĩra na ma nĩtũkũigua ũũru nĩ ũndũ wa maũndũ mehia maya maitũ twamarika nĩtũkũigua kĩeha mũrigo waku ndũgĩragĩrwo nĩ ũndũ wa rutũha tũiguĩre tha ithe witũ nĩ tha mũno kirire macio mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩra gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatagĩra na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩa mũno rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ na weanĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marehaga mehia mao nama arĩa marekera kũrĩ we na makwĩhokete nama nĩũkamarikana mehia nĩmegũkũrwo mehia mao nĩmarekerwo mehia mao aromũiguĩre tha aromũkirĩra aramwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega aromũkinyĩria muoyo-inĩ wake arotagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Hinya munene thakame ine ya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame ine ya Jesu mbere na mahoya tutingĩhota gũkuhĩria metha-inĩ yaku we mwathani witũ nĩ tha tũkũhoya maũndũ maitũ magĩrĩire makĩria tũkwĩhoka na tha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya kenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguagĩra tha nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩirwo nĩ tha nĩ wega waku tũrĩe mwĩrĩ na wa mũrũguo mwende Jesu Kristo ona tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno ningĩ tũma ithuĩ tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o taguo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ we waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku akwĩire mũtĩ igũrũ
nigetha atuike mutukuri nake hindi iyo akiruta rimwe nake niwe mwene werutire rimwe hindi iyo akiruta igongona riria rithingu na riria girukona na riria riganu ni undu wa mehia ma thi yothe uria woigire na agitwenda uhoro-ini wake mwega mutheru ati turirikage hindi ciothe gikuo giake kia batama o nginya riria agacoka ringi. Ithe witũ wĩirwo nĩ tha twagũthaitha mũno twĩnyihĩte ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei o ta ũrĩa mũruguo mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambirie gwĩkwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũririkanwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake nigetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime mũno ona thakame yake nayo ndathime ũrĩa o ũtukũ ũcio wakunyanĩirwo woire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũneagĩra arutwo ake akiuga atĩrĩ, kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa nyariĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũyũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengere akiuga atĩrĩ, nyuanĩrai inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa kĩrĩkanĩro kĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kweherwo mehia, ĩkagai hĩndĩ ciothe na mũrĩ mĩnyuaga na nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩraheanirwo nĩ ũndũ waku, nĩ ikarie mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ka ũrĩe ona ũnyue kũririkana atĩ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, ngoro yaku ĩmũrĩage na ĩnyuage na ũkĩmũgathaga. Amen.
Musa oririo